Aya, nitũrũgame kanitha tũgoce Ngai. Aya, tusimame, tusimame, tusimame kwa haraka, kwa haraka. Aya, faster, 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 Mwangi. Ai, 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 atũrĩra Jesu witũ ũyũ wega. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Nawe mbona nawe. Wĩ mũnene wĩ wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Hinya witũ, Hinya witũ wĩ wa magegania, hinya witũ, hinya witũ, hinya witũ wĩ wa magegania. Hinya witũ nĩ wa. Hinya witũ wĩ wa magegania, hinya witũ, hinya witũ, hinya witũ wĩ wa magegania. Wambarare wĩ wa magegania, wambarare, wambarare, wambarare wĩ wa magegania. Mahinda-inĩ maya tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni, kenagĩrĩrwo maũndũ ma kanitha. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Praise the Lord. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngaigua kũraha wega na ũtugi wake, nĩ kũmenya hau nginyĩtie nginyĩte nĩwe ũnginyithĩtie, ti hinya wakwa, ti ũgĩ wakwa, ona ti ũhoti wakwa. Ngaigua kũmwambararia na kũmũtĩĩa nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũigue mũnyitĩtwo ũgeni na mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire ihinda rĩrĩ tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake, ũmwĩre nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama getha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Korwo wĩ hau na wĩ mũgeni, o hamwe na ayuthi aitũ arĩa mokĩte kuma makanitha macio mangĩ, metĩkĩre kũrũgama getha tũmanyite ũgeni. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka na gũka kũgwatanĩra hamwe na ithuĩ. Tũma appreciate. Angĩkorwo wĩ gũkũ gũikara, nĩ tũgũkũria wĩyandĩkithie thĩinĩ wa ofici itũ ya secretary nĩgetha wĩrwo district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo. Angĩkorwo ũrĩ gũkũ o ũmũthĩ, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ hamwe gũthiĩ na mbere na injiri. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ, maigue nao nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Tũmendete na nĩ tũ appreciate ona ũtugi wao. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ nĩ Evangelist B Wambui, aumĩte kũrĩa Kĩnangobu Flyover Congregation, Flyover Parish, Nyandarua Presbytery. Ũigue nawe wĩ karibu mũno thĩinĩ wa Karatina ũgĩtũtungatĩra thĩinĩ wa service ĩno. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tũmũ appreciate. Arĩa magatũtongoria next Sunday, arĩa magatũtongoria next Sunday nĩ CAC session, district fellowships, district citũ igacemania taũ mũthenya wa Wednesday. Twĩna Shalom, magacemania kũrĩa Shalom Clouds, Muthua Rento, thaa 11. Mũthenya wa Thursday twĩna Macedonia, magacemania kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Emmanuel magacemania mũciĩ gwa Purity Kimari ũrĩa ũikaraga gĩa Kairũ, Ebenezer Building, thaa 11. Friday twĩna Ebenezer, magacemania kwa Mr and Mrs Raymond ũrĩa ũikaraga Biashara Plaza, ha, kũrigania na DB Primary School, thaa 11 tigĩtie 15. Ũtugi nao magacemania kwa Mary Kĩng'eca ũrĩa ũikaraga hakuhĩ ondo ĩyo, magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Members nĩ marorio magacemania Murang'a stage nĩgetha magatwarana hamwe. Jordan District nĩ maramenyithia atĩ nĩ marathire recess thĩinĩ wa district fellowships na magacoka mweri 12 January 2024. Baraka magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magacemania mũciĩ gwa Karo Kariũki ũrĩa ũikaraga Kawangware, next to Cool Plaza, thaa 11 tigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel, 5 p.m. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Eunice Thama-inĩ ũrĩa ũikaraga Blue Valley, thutha wa birth and death certificate offices, thaa 11. Matangatho macio mangĩ, nĩ gũgakorwo na service, special service mũthenya wa Sunday nĩ ũndũ wa kumagaria mũtungatĩri witũ ũrĩa tũkoretwo twĩ nake mĩaka 6. Nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩyo nĩgetha mũgoka tũkũngũĩre ũhotani wa Mwathani. Ona tumagarie mũtungatĩri witũ. Kuma kũrĩ youth, nĩ maramenyithia atĩ nĩ magakorwo na team building mũthenya wa Saturday mweri 16, na no gũgakorwo na commissioning mũthenya wa, no magakorwo na commissioning mũthenya wa Sunday mweri 17. Kuma kũrĩ Women's Guild, nĩ maratumenyithia atĩ nĩ magakorwo na hospital mission kũrĩa Karatina General Hospital mũthenya wa Thursday mweri 14. Nĩ Thursday ĩno ĩroka, na tũrĩa twamwĩrire mũthenya wa Sunday mwĩtĩkĩre gũka na indo cianyu nĩgetha mũsupport wĩra ũcio wa mission, nĩgetha nao andũ acio matuĩke a gũteithĩka, ona matuĩke a kũgayana kĩrĩa, ũtuĩke wa kũgayana kĩrĩa wĩnakĩo nao, nĩ tondũ no marabatara gũtugwo na no marabatara indo cia mũtũrĩre ũyũ. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Nĩ tũkũiga kĩondo haha thĩinĩ, tũkĩoya ihinda rĩa mũhothi nĩgetha wĩkĩre kĩrĩa ũkwenda gũtuga arwaria acio nakĩo. Guild members othe nĩ marorio metĩkĩre gũtigwo thutha wa service ĩno, megũcemania o gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ gũgakorwo na crash program ya arutwo mũthenya wa mweri 18 December 2023, ĩkambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 6 cia mũthenya. Shunem district members nĩ marorio macemanie harĩa bus park thutha wa service ĩno, nĩgetha mahote gũthiĩ gwa aciari a elder wao kũrĩa Karĩki. Kuma kũrĩ County Government of Nyeri, Department of Health Services, nĩ maramũ invite nĩgetha mũgathiĩ mũcemanio wa public participation kũrĩa Karatina Town Hall mũthenya wa Wednesday mweri 13 kuma thaa 9, nĩ ũndũ wa issue ya Karatina Cemetery. Appreciation kuma kũrĩ Church School, nĩ maramũcokeria ngatho all parents, elders, deacons, church school ministers, mũndũ wothe watekire part mũthenya wa Sunday na gũtũma mũthenya ũcio wagĩrĩre, nĩ ũracokerio ngatho nĩ church school. Nĩ mahotire kuona mbeca 195,580. Koguo kĩrĩa warutire kĩonganĩrĩrio nĩ gĩkĩhingia mbeca icio, na nĩ marauga nĩ megũcihũthĩra wega kũringana na ũrĩa mamũtarĩirie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. The Jerusalem district members nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno harĩa hakuhĩ na harĩa hapakagwo mbathi. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe Purity, Purity Kahanya egũkũ, in charge, ndona chair ready wa Christian Education, nĩ egũka nĩgetha atũhe kamũgambo arĩ nako. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Welcome. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Lilian wa Ndĩritũ. Purity tũrutaga wĩra nake thĩinĩ wa gĩkundi kĩu gĩa Christian Education. Twĩna announcement tũrenda kũ make. Wa mbere, nĩ ngwenda gũcokeria aciari othe ngatho arĩa metĩkĩrire gũtũhe airĩtu ao, na tũgĩkorwo na semina yarĩ njega mũno, na airĩtu acio magĩkorwo marĩ a gũthoma, ona ithuĩ magĩtũthomithia o maũndũ maigana ũna. Ũguo nĩ twarĩkanĩire na airĩtu acio, hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũgũkorwo na semina ĩgũkorwo ĩrĩ ya kũmabundithia a skill, ũndũ mangĩthiĩ mahũthĩre ona thutha wa kuma cukuru. Ũguo nĩ tũbangĩte twĩ ta Christian Education nĩ tũkamathomithia method of cooking, method ya baking. Koguo nĩ tũka bake mweri 19, that is Tuesday next week, but one, no, next week, tondũ wiki nĩ yakĩambĩrĩrio ũmũthĩ, mweri 19. O mwana o mwana nĩ tũramũria eyandĩkithie na ciringi 100. Acio nĩ andũ a kuma grade 4 gũthiĩ nginya form 4. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩega. Nĩ tũrahoya atĩ mũtungatĩri witũ nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ, atwambĩrĩrie, acoke atũtige, na nĩ njũĩ onawe nĩ ũgakena. Ũguo Mwathani Ngai tũrona gũtingĩkinyanĩire, tũkauga wĩ mwega, we wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Ngai. Amũkĩra ngumo na rũgoci Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũramaneana guoko-inĩ gwaku, tondũ nĩ tũĩ nokuo kũrĩ na hinya, nĩkuo kũrĩ na ũhoti wa kũmatũũria o thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, na nĩgetha matũũre mamenyereirwo nĩwe ũngai, ona magitĩirwo kũrĩ mogwati ma mĩthemba yothe. Nĩ ciana nĩ irĩ mĩtino mĩingĩ icemanagia nayo rĩrĩa marathaka hamwe na twana tũrĩa tũngĩ, ona rĩrĩa macemania na andũ agima, ona magĩceranga ũguo Mwathani Ngai. No ĩndĩ ũgitĩri waku Ngai nĩ ũhotaga kũmagitĩra mogwati macio mothe, na ũgatũũra ũrĩ Ngai wao mahinda-inĩ me mothe, magatũũra makuonete ũmagitĩire ikĩro-inĩ cia mĩthemba yothe. Gĩtũũre Ngai wĩyonekithanĩtie, nĩgetha wara wothe wa ngoma wĩyoyaga na igũrũ, nĩgetha ũkararie uge waku Ngai, ũtuĩke wa gũtoma na wa kũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio ciana ici itũũre ihumbĩirwo na ciakĩirwo rũirigo rũrĩ hinya rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, matũũre marĩ makĩria ya hotani, nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe nao. Ona waciari ao Mwathani, no twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, tũũra ũmonekanĩire na ũmahete o kĩrĩa kĩbataranĩtie, nĩgetha ciana ici itikanage na matukũ-inĩ ma thutha makaraha wega waku Ngai. Ona warutani arĩa Mwathani Ngai ũheanĩte, onao no twamaneana guoko-inĩ gwaku, thiĩ na mbere na kũmatungatĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai ũiguaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo twahoya na twetĩkia, amen. Ciana mũrĩ arathime. Tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma buku-inĩ ya Thaburi 12 1 to 8, tũgũthomerwo nĩ Celine Wairimũ. Na ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Roma 15 from verse 1 to 13, tũgũthomerwo nĩ Boniface. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma rĩa mbere twerwo rĩrauma ibuku rĩa Thaburi 121 kuma kamũhari kemwe nginya kainyanya. Nyamba cia haha kĩanda nĩ 743. Thaburi 121 verse 1 to 8. Tũkwambĩrĩria. Nĩngũtiira maitho ndorereirie irĩma-inĩ, ĩ ũteithio wakwa ũngiuma nakũ? Ũteithio wakwa rĩ, umaga kwĩ Jehova, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. We ndarĩ hĩndĩ angĩreka kũgũrũ gwakwa gũtirũke, ũcio mũmenyereri wakwa ndarĩ hingo angĩcũnga. Mũmenyereri wa Isiraeli rĩ, ndarĩ hingo angĩcũnga kana ahĩtwo nĩ toro. Jehova nĩwe mũkũmenyereri, Jehova rĩ, nĩ kĩgunyi harĩ we, mwena waku wa ũrĩo. Mũthenya wenda we ndũngĩringĩka nĩ riũa, kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri. Ũũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũgiragĩria, muoyo waku nĩarĩkũmenyagĩrĩra, ũkiumagara ũgĩthiĩ na ũgĩcoka mũciĩ. Jehova no arĩkũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Niĩ ngũmũthomagĩra marĩtwa nĩ Celine Gĩthaiga, ndĩ mũhonoku. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũrathoma Roma 15 kumia 1 nginya 13. Na no tũtwarane. Na rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ na hinya nĩ twagĩrĩirwo nĩ na rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ na hinya nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũithagia arĩa matarĩ na hinya maũndũ mao ma wagi hinya, na ta kwenda na kwenda gwĩkenagia ithuĩ ene. Ithuĩ o mũndũ na mũndũ nĩakenagie ũrĩa ũngĩ na ũhoro ũrĩa Ũngĩmwagĩrĩra, nĩgetha ongererwo hinya. Nĩ gũkorwo Kristo o nake ndagacaria ũrĩa angĩenia angĩkenio nĩwe, no rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, inyego cia arĩa makũnyegenagia ciagũire o naniĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, maũndũ mothe marĩa mandĩkirwo tene makĩandĩkĩrwo marĩa ma kwĩruta na ithuĩ, nĩgetha tũtũũre na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhotithagĩrio nĩ maandĩko macio gũkirĩrĩria o na ũrĩa tũmagĩrĩrwo nĩmo. Na rĩrĩ, Ngai owe ũtũmaga andũ mahote gũkirĩrĩria ona mahotage kũũmĩrĩria arotũtũũrĩria gũtũma mũiguage o mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Kristo Jesu atuonagĩrĩria, nĩgetha mũgakoragwo mwĩrĩ ngoro o ĩmwe, mũkĩgoocaga Ngai na kanua oro kamwe, o we Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe Ithe. Tondũ ũcio-rĩ, gĩkenagĩrĩrei o ta ũrĩa inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio nĩ Kristo, nĩguo Ngai agocithagio. Amu ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ, atĩ Kristo tondũ wa ma iria wa Ngai wa ma ya Ngai nĩarĩtũkiragĩrĩria ndungata ya ũhoro ũrĩa wa kũũra, nĩgetha ekĩre ciĩranĩro hinya iria Ngai erĩire maithe maitũ arĩa a tene, na ningĩ nĩgetha andũ a ndũrĩrĩ magocage Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, tondũ wa ũguo no ngũgocagĩrĩra no reke tũcokere hau, tondũ wa ũguo-ĩ, no ngũgocagĩrĩra ngatho na nginyie nginya ndũrĩrĩ-inĩ rĩtwa rĩake ndĩrũnagĩrĩre ngĩrĩkũmagia. Na ningĩ hakũheo nĩ atĩrĩ, keniai andũ aya a ndũrĩrĩ hamwe na kĩrĩndĩ gĩake. Na ningĩ atĩrĩ, kĩgocage Mwathani inyuĩ ndũrĩrĩ mũrĩ inyuothe, iruka ciothe cia andũ kũraha nĩ kũmahe. Ningĩ Isaya akoiga atĩrĩ, ũrĩa wĩtĩtwo thutha wa Jesii agakorwo okĩte, na arĩa we ũrĩa ũgũkirĩria atuĩke wa gwatha ndũrĩrĩ. Ũcio-rĩ, nĩwe ũgatuĩka wa kũrehi andũ acio a ndũrĩrĩ. No rĩrĩ, Ngai mwene kĩĩrĩgĩrĩro gitũ aratũma mũiyũragwo na kũiyũrĩrĩo nĩ gĩkeno ona thayũ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũkiragĩrĩrie kũiguaga na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa mũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Rĩu nĩrĩo ithomo. Tũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo namba 30 iria njerũ na iria ngũrũ namba 20, 22. 30 iria njerũ, iria ngũrũ namba 22. Ihiga rĩa tene ma rĩngĩhinga harĩ we, tũmama ina thakame kumamba rine ciaku irine. Mawĩra makwa. Mwathani, twerekereria moko-inĩ maku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũcagũra, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩta na kayũ na mũgambo na marĩtwa, tũgakũmenya na tũgatwaranaga nawe. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha metha-inĩ ĩno watũngania, wĩtĩkĩre gũtungatĩra meciria na maroho maitũ, nĩgetha tũinũke tũgaĩirwo igai rĩa muoyo rĩrĩa rĩgũtũma tũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno tũtakũrwo nĩ hinya Ngai nginya rĩrĩa tũkahutia karigi na tũheo kĩrĩa tũtũraga twĩriragĩria. Gĩtwĩke wega Mwathani, twagũthaitha mũno rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngeithĩria ũcio mũrigaini ũgĩikara thĩ ũmwĩre kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani. Thank you, thank you mũno nĩ ũndũ wa gwathĩka. Nĩ ngũtĩĩa mũno chairman na mũtungatĩri and the leadership of the church nĩ tondũ wa gũkorwo na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũrehe ngeithi all the way from South Kinangop. Kũu nĩkuo Mwathani ahete kũndũ gwa kũmũtungata ihinda rĩrĩ, ona kuo no tũrona Ngai. Ndĩ haha nĩ ngũririkanaga rĩrĩa njĩrĩga haha tũigire nĩ ihinda rĩrĩ andũ maraihũrio na hinya wa Roho Mũtheru, na tũkiuga kũraihũrio mũndũ wothe wĩna nyama, na tũkiuga anake na irĩtu, anake mone cioneki na wairĩtu marute maũndũ ma ũrathi, na andũ akũrũ mathiĩ na mbere na kũrota, na tuo tũnua-inĩ twa twana tũnini nakuo kumage ũgoci wa Mwathani. Koguo nĩ ngũkena ngĩona ũrĩa Ngai arathiĩ na mbere ahingĩtie kiugo gĩake bũrũri wothe, o tũkĩririkanaga it is revival time, tũikare twĩthagathagĩte tondũ nĩ tũkuona Ngai maũndũ-inĩ mothe onokorwo kũhana ũrĩa kũhana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mwĩhoko, na ũngĩaria ũhoro wa mwĩhoko maita maingĩ andũ nĩ marigagwo mwĩhoko watwĩra ũhoro wa mwĩhoko nĩkĩ. What are you talk, why are you talking about faith? How are you, faith, hope, nĩkĩ kĩratũma warie ũhoro wa mwĩhoko? Nĩ tondũ wa kũrora kĩrĩa gĩothe gĩtũrigicĩirie mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ, tũkona ta tũkũrwo nĩ mwĩhoko. If you look around everywhere you go, ngĩririkana rũcinĩ njũkĩrire thaa 10, ndatũmĩra andũ a 2NK mbeca cia gũka gũkũ because I wanted to be here by 7, na andũ a 2NK rĩu heane rũgano njuge ma decide o makinya harĩa nyuma matikũnjĩra, koguo moka na mahĩtũka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mahĩtũkire ndoka ngĩyũria, Mwathani, rĩu rĩ nĩ ũndũmĩte na ndũmĩrĩri ndĩ nayo, ngwĩka atĩa? Na nĩ ngwenda gũkinya na ndikwenda tũmenane na chairman akĩnjũria hukuona message ilikuwa saa ngapi. So I really wanted to be here early, but that is the kind of life that we live in. When you call them, ndamahũrĩra manjĩrire, "Madamu, ũkwagĩrĩirwo nĩ kumĩra bara-inĩ thaa icio 10, ũrũgame hau nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkate." Na nderwo mbeca icio ciringi magana macio makũnjĩtĩtie anga mararĩhia double nĩ festive season nĩ ciorĩra. Ndame mũtikamake, niĩ nĩ njũĩ ti mwĩrĩ na thakame irarũa thaa ici, because I knew he kĩndũ Ngai akwenda njũke tũgayane na inyuĩ, tondũ rĩrĩa rĩothe ndĩreciria ũhoro wa ciugo ici, niĩ onani nĩ iranjĩkĩra mwĩhoko na njĩra nene mũno. Hakwa kũrĩa ndĩraigua ta mwĩhoko kũra, kũrĩa ndĩraroraga maũndũ marĩa mandigicĩirie ngona ta itarĩ na mwĩhoko, kũrĩa ndĩraigua ta ngwĩcokia kana ngũcoka na thutha, rĩrĩa rĩothe ndĩrarora sermon ĩno ya Karatina, niĩ ndĩraigua hĩndĩ ciothe njĩkĩrĩtwo mwĩhoko. Koguo ona ngĩũka nĩguo ngũyũragia atĩrĩrĩ, ingĩaria atĩ ũhoro wa mwĩhoko ita experience ĩte kĩũndũ gĩtahana mwĩhoko, tondũ bara ĩno yothe ya kuma kũu guothe nyumire na gũka nĩ ya kũnyonia thabarĩ ya mũtũrĩre ĩrĩa tũthiaga igũrũ rĩrĩa twerĩirwo nĩ Ngai na maũndũ marĩa tũgacemania namo. Na no hinya mũno ũthikĩrĩrie ũigue, it's very hard ũigue kũrĩa ũthiagĩra andũ othe magĩkũhe mwĩhoko wa barabara ĩrĩa ũthiaga. Ciana iria ithomaga cukuru iria irekire class 8, hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya nao, nĩ nyendete youth mũno, tũtindaga nao, nĩ njũĩ nĩ mwanyonaga Embu wa Summit na pahali kwingi huwa tunakutana, wale walikuja. Ukiangalia vijana nao, among them, when you look for mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ, ma ũrathiĩ ũgakora maũndũ maingĩ toguo tũrainĩrwo na tũkona video ya mwarĩ wa ithe witũ. Where is hope? among the young people? Where is hope in the little children? Where is hope in the elderly and old, those who are getting old people? Where is hope? Even in our nation, even in our church, even in anything that we do. Ndwambĩrĩrie biacara thaa ici, wambe ũrĩhe tax ũigue mzuri. Ndũgĩthome ũinũkie degree ta ĩrĩa njĩrĩga kũinũkia oro rĩu, ũigue ũrĩa kũrathiĩ nayo. Unajua, when I did theology, ndamakire mũno ngĩthoma ngathĩti, ngathĩti ikiuga ndigiri ĩrĩa ya tũhũ mũno mũhuro wa riũa nĩyo ĩtagwo theology. I was like, "Jesus, why didn't I see this paper before I went to school?" But are you going back to do another one and the Lord called you? Koguo ngĩaria ũhoro wa mwĩhoko, tũngĩrora keywords citũ na thimũ ĩrĩa tũkoretwo nayo mwaka ũyũ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria, o ngĩmenyaga twatigia Sunday 3 tutungĩre bye bye 2023, na ngĩmenyaga 2024 tũtiramenya tũkuga nĩ housing tũkũrĩhĩra ĩ, kana nĩ nyũmba irĩkũ ici tũrarĩhĩra, kana nĩ tũgaikara ĩ, kana kĩoneki gĩkĩ gĩgacoka gĩikare atĩa ĩ. Ũrore leadership ya kanitha nakuo nĩ nakũ tũthiĩte ĩ, arutani ũthome wage, all this, all this. So I want to talk about hope. Ndenda kwaria ũhoro wa mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa mwĩhoko ũtarĩ kuo, na nĩkĩo gĩatũmire Daudi andĩke arĩ handũ hatarĩ na mwĩhoko, tondũ ũngĩthoma wega background ya rũgano rwa Daudi, nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu nĩ atiganĩirio, nĩ ekire maũndũ marĩa mũndũ wĩ mwĩrĩ-inĩ ekaga, na maũndũ mothe mahana nĩ mamũtanĩra off away. Any message he's getting is a message that doesn't give him any kind of a hope. Na rĩrĩa arorire akĩona, niĩ ndikũgĩa na mwĩhoko njeci-inĩ ĩno yakwa, na no tũraririkana wega nĩ erĩga kũmatara ona agirĩtio. Koguo rĩ, ataraga nĩ ũngĩtara mbeca ũmenye akaunti ĩna mirioni, ũgũkoma wega mũno ũhoreire, kana birioni, kana ũngĩ tũngĩgĩa na mũthithũ ũrĩa mũndũ angĩgĩa naguo mũhuro wa riũa, wahota kũigua nĩ ũiganĩire mũno, nĩ ũkenete mũno nĩ mwĩhoko ũcio. Nĩkĩo gĩatũmaga Daudi ende kũgĩa na mwĩhoko nĩ ũndũ wa jeshi, na no arerwo tiganayo nĩ Mwathani. Hĩndĩ ĩyo nĩ atarire na nĩ arakaririe Ngai, ona erwo nĩ akũherithio, nĩ tũĩ maandĩko macio, akoiga, "Niĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩa rĩrĩ wanjĩtire, wanyonire mbere ya nyũmbĩke nda-inĩ ya mami witũ, nĩ amenyete ũhoro wakwa wega." When you read Psalm 119, atĩ ũrĩa mara mĩberethi, the arteries iria ciceragia thakame thĩinĩ wakwa, ingĩtua gũtambũrũkio haha cigũthiĩ kũndũ kũraihu mũno, icokete igacongestwo thĩinĩ wa kamwĩrĩ gaka ũguo kau wĩnako, na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ĩrĩa yaremwo nĩ kũruta wĩra wayo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ ũratwĩra tũgĩe na mwĩhoko thĩinĩ wake onokorwo mwĩhoko ndũrĩ kuo. First of all, tũkorwo tũkĩmenya the first foothead is that he knew me very much. He knew me before, he knows me too well, and he knows times you receive back what you give. Lakini him twamũheire kũmũnyũrũria, kũmũruma, kũmũtuĩra mata, nginya gũkinya kũmwamba mũtharaba-inĩ, no nake athire ona mbere na gũtũhe wendo, gũtũhe wendo wa Jesu, gũtuonereria njĩra nginya ndagĩka cia mũico mũtharaba-inĩ, akiuga ũhoro nĩ wathira na agĩtuĩkana. Ũhoro ũcio no wendo atuonagĩrĩria, akauga mohere aya, gũtirĩ ũndũ maramenya. Ũmenye tũraikara na andũ aya atĩ no nginya tũikarage tũrĩ encouraged. Nĩ ũracemania na mũndũ ũthiĩte keep on fighting on, keep on being encouraged. Kuna mambo mengi sana tumeomba huu mwaka tukiendelea kumalizia mwaka ũyũ, mama mama, tondũ nĩ tũkũmwĩra mwambĩrĩrie gũciandĩka iria twandĩkaga icio. No nginya twandĩke tũkĩambĩrĩria mwaka, tũkandĩka tũkauga, niĩ nĩ ngwenda. He mũirĩtu twarutire nake wĩra tene anjĩraga, "I write all my prayer requests, I check them at the end of the year, and I desire to see every prayer request jumped from the list of prayer requests to the list of thanksgiving." And one year, as she was doing her analysis, there is none of the prayer requests that jumped to ũrĩa mendete gũtuĩka discouraged. Mũndũ very discouraged. "Hiyo church sitaienda tena. Huyo dem alinikataa. Yaani ni nini aliona sinanga?" Nĩwe ũguo rĩu nĩguo maragia. Ati sasa na hawa wasee. Basi hata hawa wazee wakuu nimemetagwo wakuu, ni kama ashikanishangi, yani hajaitambua mi nimeitwa, hawajaiona hata vile tu mi natembeanga tu hivi, wanipe tu nafasi mimi niendelezange hii maneno. Wanatushindishanga tu hapa riu he mundu uroria na huyu atamaliza lini, tuende, tuko na meeting na tunakula. Yani hiyo speed tunakuanga nayo ya maisha, Mungu hananga hiyo. Kukimbia unakimbia, hakibii. Na labda hapo unafikiria atĩ hau ũreciria atĩ rĩu wone kĩrĩa ũrakaga, wone kĩamera ũrarĩ foundation-inĩ, na foundation tũtionaga nĩkĩ ũrekaga na kũu rungu. No ũrĩa nyũmba ĩkarũgamio ĩ ndaihu, noguo foundation ĩrikaga. Arĩ na arĩa ithe witũ, we need to be encouraged in the Lord and continue with this thing. Kwa hivyo mi nataka kusema ya kwamba thimu iria ciothe tũkoretwo nacio thĩinĩ wa mwaka ũyũ, doing an analysis of all of them, kwanza Karatina nĩ thiĩte mũno parish, nimeenda several congregations, and our theme has been Karebu akĩmakiria akiuga twĩna hinya wa kwĩgwatĩra. Rĩu nĩ njũĩ nĩ tũregwatagĩra mũno. They have 3 weeks to go. You need not to lose hope. It has been built. Rĩngĩ hau ũguo no ĩrambata. Kĩu Ngai akwĩrĩire no agakũnengera ihinda rĩake rĩakinya. Thimu ĩngĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Health Sunday tũtinde tũkĩrwo ni tabibu wa karibu, ũgeretie ũkanyua ciothe, concoctions ndio zinaitwa, dawa zote, miti na kila kitu za aina zote, zingine imported, hakuna kitu hujajaribu. Kuna mtu tulienda kutembelea hosi, na kumbuka wakituambia sister, kwa sababu yeye anafikiria anaelewa zaidi, alichukua mam nginya family igakinya kũbremana, no kĩndũ kĩrĩa mahetwo nĩ Ngai thaa ici nĩ mũrimũ menaguo wa mũndũ ũmwe wao. Ũkona mũndũ rĩu arauga ko aya matiagĩrire njĩra ĩyo, gũkũ gũtingĩhanĩte ũguo, gũtirĩ ũndũ tũtageretie raini-inĩ ĩyo, na rĩngĩ ũndũ ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩra. Ti kuga Ngai ũcio ũhonanagia ndarĩ arahithira hinya, bado ako na nguvu, lakini ataifix in his own time. Ukuje kwa Women's Guild, kwanza tuende kwa youth, tulienda tukasema we are ashamed of the gospel, na tukasoma Romans mzima that presents the love of Jesus that he presented to us. Ndirikanaga twĩ Y Summit tukĩrwo, if somebody can really show you a lot of love, angĩkuonia wendo ũcio wothe mũtharaba-inĩ, what can you do? Only loving back. And what do we do loving back? We are unashamed of the gospel. Maybe ũrecirĩtie unashamed of the gospel nĩ tangĩndindaga nao kũrĩa gwitũ makanjĩra nimeenda ma missions, mimi niliacha kazi, niliacha shule, mimi niko kwa mission, kila kitu, lakini Mungu ni kama haoni, ni kama hasikii. He will get a child. Imagine nginya makerana atĩrĩrĩ, Ngai ndenda tũhũthĩre hakiri. Ĩ gũtirĩ hĩndĩ mwĩranaga ũguo mũciĩ kwanyu, mũkerana nĩkĩ tũtarahũthĩra kĩ hakiri, si tufikirie kidogo? Mr and Mrs makerana, si tunaweza tumia, si tulipewa ubongo, si tunaweza? Sasa ubaya wa faith ndemwanene nĩguo Habakuku augaga ona mũndũ ũrĩa ũrateng'era ũguo aikarage akĩmenyaga mwarĩ wa ithe witũ ũyũ athiaga matu-inĩ, mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ akagũra broti ici, mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ agoka gũkũ ateithie ciana ciothe, mwarĩ wa ũguo mũrũ wa ithe witũ ũyũ nake ũyũ ũyũ ũguo hivyo, by faith, by hope, until we become what the Lord would want us to go. So to conclude tu, tuseme maũndũ ma kĩoneki, maũndũ ma kĩoneki mamakagia mũndũ mũno, kwa sababu, if I may illustrate a bit, kĩoneki kĩhanaga atĩrĩrĩ: wĩ toro ũkambĩrĩria kũrota, wĩ mahoya-inĩ, wĩ prayer center, ithuĩ tũthiaga Heavens Gate, ũkambĩrĩria kuona wĩ kũu keheri-inĩ he maũndũ ũthiĩte kũhoya Ngai, maũndũ macio Ngai agakuonia maũndũ manene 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 manene, ũkainũka wĩna gĩkeno kĩingĩ mũno kĩa ngoro na thayũ mũingĩ mũno, nginya umĩte present ũguo ona gacaitani gatingĩgeria gũkuhĩrĩria nĩ ũrĩa wĩna mwaki. No nĩ kĩoneki wonire, mũndũ onaga ta maũndũ macio maratuĩkire real. Koguo kĩoneki in the world of visions inakaanga, just allow me to use my past today. Inakaanga kitu kama hii. Ukianza kufungua hii iko na mifuko mingi sana. Hapa tukiweka pesa mingi itatoshea. Hii kitu hata ukibeba hivi ni kitu inakupendeza. Kindu kiega muno wonaga kindu kina mwihoko, wina mwirigiriro wa uu, wina kirigiriro kia uu. Heaven we are going, we are heaven bound. Maundu macio mothe nimo macio tuonaga thiini wa cioneki. Lakini rudi kwa ground, vile youth wanasema, ukirudi kwa ground mambo ni different. Ndio wao husema. Kwa sababu mwenye aliona hizi vitu zote, ground inakaa hivi. Kitu hata hakuna mtu anaona. Sasa ukianza kuambia watu Mungu aliniambia nitakuwa mwimbaji wa mataifa, kwenyu kushaiba mtu. Ona heo no more wa ina sentence imwe ya rwimbo akarikia. Mataifa macio ratwira ni kuga ati. Okay, mwana agoka agakwira mimi nitakuwa daktari. Ukamwira daktari ni kusema nini huku? Kaliota kakiduga watu sindano. Na kameweza kutembelea hiyo njia. Lakini brethren, let us be encouraged. Even if the ground is showing this pen, let us toikarage ta andu aria uria Paulo ugaga ni itari njikaraga ta ndi. Riria ndi muhinyiririe njikaraga ta ndi mwega. Hindi iria ndiganĩirio niĩ njikaraga ta ndĩ na arata othe. Nĩ tondũ wa gũikara bũrũri wa wĩtĩkio, tondũ niĩ nyonaga gĩkĩ. Niĩ gũkũ nĩkuo thiaga. By the way, bũrũri ũcio tugaga tũgathiĩ gũtirĩ maithori, gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ kũmenwo, gũtirĩ gũtiganĩrio, gũtirĩ mwĩrĩ ũyũ. Kwa hivyo nĩ gũikara ta ambassadors arĩa mokaga kwarĩrĩria bũrũri wao. Ambassador ũrĩa wĩ gũkũ wa US aikaraga ta mũndũ wĩ US. Na arĩ Kenya, nginya Kenya tuka lift standard tukamũiga kĩrathi-inĩ kĩao. We are heavenly bound, we are ambassadors. We should keep faith alive. We should keep on fighting. We should keep on moving on. Even if everything is dictating no, we have to keep on moving on, going on until we finish and overcome. Kwa hivyo nataka tu tu summarize na kusema mambo ile tuliambiwa ni matatu. Jambo la kwanza, it is you who saw it. It is you who heard the voice of the Lord. All those people and all the voices you are hearing, they didn't hear. Hawakusikia. Tigagai kũrakario nĩo mũno na kũmamena mũno. Matiaiguire na mationire na tigũkũmena makũmenaga. Matiũĩ, hawana idea. Wewe ndi uko na idea. Kwa hivyo it's you who had it. Tukichukua example ya Mary juu tunaingia Christmas next week but one. Mary kasichana tu ka youth na kanaendelea vizuri, ni katini mwenye walikuwa wamekuja kufunzwa na Christian education. Mara kasichana kameanza kusikia maneno fani, sijui ati malaika. Nginya kana gakoragia mũraika ũcio atĩrĩ, haiya, kwani we ujuangi biology? Hujui vile mtoto uzaliwa? Lakini Kameri kakashikilia hiyo. Kakaambiwa, behold, Elizabeth is coming. We will read that very soon. And once you hold her, kana karia kari thĩinĩ, rĩu Mary ambĩrĩria gũthiĩ na gacĩra kangĩ. Jusufu nake nĩ aronete kairĩtu, no kairĩtu gaka ũguo areciragia kahana tiguo kahana. Rĩu ndagenda gũgaconorithia harĩ yuthi arĩa angĩ, nĩ eciria kwehera. Jusufu wiki nĩwe waigua. Nginya kũrĩa garathiĩ gũciarĩrwo mũharatĩ-inĩ na nyũmba ciothe cihũrire, acio no moĩ. Na kũrĩa Herode arametha nĩgetha kana kaninwo na kĩ, wao tu ndio walisikia. Kwa hivyo wewe ndio ulisikia. Ng'ang'ana nayo. Endelea kuomba Mungu akusaidie kuhingũkĩrwo na kwaramĩrwo nĩ ũndũ ũyũ waiguire na wonire. Ni wewe ulisikia, omba Mungu akusaidie kuendelea kuelewa. Number 2. The path is a highway. It has no U-turn. Ni kama ile tulisema ya ndege. Haina reverse gear. Uki-engage reverse gear kwa ferry, tuliona hivyo a madam who didn't know to drive well, alienda badala ya kuweka drive akaenda reverse, gari ilirudi na familia yake wote wakadrown kwa maji. Hii njia tulianza kwenda inanga reverse gear. Kama umeanza kuenda ni kuenda. Okorwo nĩ wambĩrĩirie gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Gũtikoragwo gũcoka na thutha nĩguo gĩthaya tũinagĩra. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ na ti gũcoka na thutha. Famĩlĩ ĩyo Ngai akũheire ũkĩambĩrĩria haina reverse gear. Haina hiyo laini ya career ulichukua, haina hii salvation hainanga. Sasa tukishaanza kwenda, tuendelee kuomba neema ili Mungu atusaidie kwenda kumalizia vizuri na tu welcome watu wetu wote Gentiles wakuje wapende Mungu. Ya mwisho ni ya kusema failure to do what the Lord told you to do has repercussions. The 10 men who brought a bad report, their generations, the Bible says, all of them were finished in the wilderness. The generation from 20 and above are the ones who took over. Akani, korwo nĩ tũkũmũririkana wa Karimi thĩinĩ wa buku ya Joshua, vile alienda tu kuchanganyana na mambo mengine huko na kafuti na kĩ, Bible yugaga kafuti kau na ngũrũndi icio ciothe oete akeigĩra, ilifanya familia yao iitwe na siku moja wakastoniwa wote. Ijia inanga rivers, ijia iko na repercussions. Juu ni Mungu alisema, ndio Caleb na Joshua anasema we are well able to possess because it is the Lord who said so. If he said you will get a child, in an advanced age you will get a child. If the Lord said that you will get healed, it doesn't matter how, but he will do it. If the Lord said that your family would be together, we must be pastors of our families even as we go home. If he said, kwĩ mũhunjia ũngenagia njĩraga kwao tondũ inyuagwo ciothe Christmas 25 nĩkuo tũrĩ rĩu, arũgamaga akauga na rĩu nĩ tũkũhoera irio ici nĩgetha tũrĩe nginya cuba cia njohi, akauga Mwathani ona ĩno nĩ twamĩneana kũrĩ we, ũrĩa ũkũmĩnyua ĩke atĩa. Ngai atũteithie twainũka 25 tutuĩke pastors, kwa sababu ni wewe tu utamhubiria, wewe ndio uko na damu yake, wewe ndio uko na nyama za huyo mtu. Nani ndio atamshika kama si wewe? Nani ndio atamwambia about the goodness of the Lord if it's not you? So we try tugerie nginya gũthiĩ kũu ũguo kũhanaga ta gũtathiĩkaga nĩgetha tũhunjie na tũkinyanĩrie ũhoro. Koguo there are repercussions. If the Lord told you, I have made you a priest in your family, because the Lord has to raise us a Joseph in every family, even if the firstborns haven't done them. Niĩ ndĩrona ta ndĩra address andũ arĩa matuĩtwo Jusufu kwao mĩciĩ, na mĩciĩ ĩyo Ngai nĩ etereire twakinya kũrĩa matu-inĩ ũgoka na ũke na andũ anyu. Ngai atũteithie mũno nĩgetha tũkinyanĩrie ũhoro ũyũ. Koguo ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, kwarĩ na mwanake ũmwe, mwanake ũmwe. Mungu ni mwema, leo niko na vijana. Vijana wakifika 24 5 ndio hiyo story sasa inaanzanga hapo hivyo. Kwa hivyo niko decreetwo nĩ mũthamaki nĩ ta chairman witũ auge niĩ ndĩ na kairĩtu, na rĩu mũyuthi ũrĩa ũkũmenya gũswimu nĩwe ũkoya leadership, nĩwe ũkoya kingship, because I don't have a son. Koguo rĩu njamba nĩ ũraciona, you can imagine how it was. Koguo wote wamekuja wako hii side, lakini chairman na mrembo wake wako hii side. Sasa ndio ufike pale na take over mpaka utaswim hapa hivi ni lake kubwa na imejaa crocodiles. Koguo njamba ciĩroragĩra irĩ mwena ũyũ ikoria, we kaba ikare nĩ ũrĩa mangĩrana, imeenda, si ndio? Imeenda hii, imeenda hii. Rĩu marũgamĩte o hau Paũlũ na John rĩ, Paũlũ akĩoya John, unajua ni marafiki wawili, unaona vile youth wanapenda mchezo. Sasa akamuinua akamrusha kwa maji. Rĩu John rĩ aingĩra kũu rĩ, he's a good swimmer. Kwa hivyo yeye ameanza kung'ang'ana kwa maji, ameswim, ameswim, ameswim kufika ile side. Sasa ile fear, the fear that was here this side, now it is celebration. At least we've gotten John, who has gone to the chairman now, and we have a king. Lakini naye John kufika pale anauliza, na ni nani alinirusha? Badala ya afurahie na wale wengine, yeye atakuwa king. Yeye anauliza na no njikirie. Agicoka kuheana the experience of the story akauga atĩrĩ, how crocodiles mnaona ni wooden tu, ni vitu wooden tu. Kwa hivyo hakuna hata moja ingeni harm. There is none that is alive. All the giants that you are seeing in your life, all of them are not living. And that power, the power that is in the person you are following, ena hinya gũkĩra crocodile icio ũrona. Mwathani atũteithie mũno. Swim through, tondũ the skills of swimming through nĩ mahoya nĩ twĩrirwo. Ĩtiguo kũmenya kiugo gĩkĩ Bible yugaga twĩhithĩre ngoro-inĩ citũ gĩthererage. Ĩtiguo ĩ fellowship itũ buildaga mũno. Bible yugaga we ũrehe mahoya, ũrĩa ũngĩ aine rwĩmbo rwa Samu, ũrĩa ũngĩ uendelee hivyo. Wewe unajitrain kuswim vizuri, unajitrain. Ukipata chance ya kulead, wewe jitrain tu. We comb hizo comb kuchana niguo yuthi maugaga sasa mimi ni chane ni comb, eh? Sasa we comb hizo, comb hizo, kwa sababu you are given a talent right from the beginning. You have something, work with it, run with it, maneuver with it until we get to the other side. So all the crocodiles that you are seeing, all the hills that you are seeing, all the valleys that you are seeing, many have overcome. Even us, we will overcome conclusively. David said, "I look up on the mountain. Where does my help come from?" Najua tunasomanga John 5. Ũrĩa watũraga karia-inĩ, nĩ tiguo, mĩaka 38 mĩgima, andũ ao matimũikagia ta John na Paulo. Rĩu ũyũ atũraga o hau eroragĩra. Nĩ ndĩciragia mũno ũhoro wa environment ya Bible ya Gĩkũyũ yugaga itumumu itaigua, numb. That is what they say in Kikuyu. English is better because they will call it a better name, blind. It sounds better. But look at this person for 38 good years. In environment yake ilikuwa inakaaje? Na alikuwa anafikiria njia ni moja tu, hii ya kurushwa na mtu ili nipone. So Jesus decides the way he has sent me to come. Njoke ngũringe na ngwĩre ta ũrĩa Elisha erĩga gũkĩrio mũndũ ũkĩra, tondũ njĩra ya Ngai to ĩmwe, nwagĩrĩ njĩra o yothe. Jesu nĩ okĩire ho aramwĩra mũndũ nĩ ũkwenda kũhona, akamwĩra atĩa, mũndũ mũthuri ũyũ ũkorwo tũraga kũ mĩaka 38 ndirĩ haha, na akĩmwĩra the statement, the question is clear: "Do you want to be healed?" Akiuga yes. Erirwo atĩa? Ũkĩra. Ona ndatindire akĩrwo ingĩra maĩ-inĩ, woe kĩbarĩ wĩtware. Ngai witũ arotũteithie mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩre, tuoe kĩbarĩ twĩtware in whichever environment we are in. Angĩkorwo ũyũ warĩ mũrwaru nĩ akorirwo nĩ Jesu hau aikaraga na akĩmwĩra ũkĩra woe kĩbarĩ na akĩoya rĩ, ũngĩ nake wĩrĩga kũhonia mwĩrire niĩ ndiramenya nũ ũhonirie, nĩ mũthuri wako. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndikuonaga na rĩu nĩ ndĩreka atĩa? Nĩ ndĩrona. Ngũtira maitho makwa ndore irĩma-inĩ, ĩ hihi ũteithio wakwa umaga kũ? Wakwa umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Tũgathiĩ na mbere kũrĩrĩrwo Jehova ũyũ ndakareka kũgũrũ gwakwa gũtirũke. Mũrori wa Isiraeli ndacũngaga na ndahĩtagwo nĩ toro, ndacũngĩte na ndahĩtĩtwo nĩ toro. Maandĩko mangĩ maugaga matũ make matirĩ njika, maitho make matirĩ njereri, na guoko gwake ti gũkuhĩ atĩ no kũremwo gũkũhonokia. Ũcio nĩwe ũkoragwo wĩhokete. Rĩu Jehova ũyũ rĩ, mangĩ matwĩraga nĩwe mũrĩithi witũ, ĩtiguo gũtirĩ kĩndũ kĩ tũngĩaga. Atĩ riũa rĩa mũthenya rũcinĩ icio ndamũhe cia 2NK nĩ citũmire ndĩyũrie mũno, what is riũa rĩa mũthenya na ũtukũ mweri? Even kwa status zangu nikaandika, "God help me to keep hope alive during the night and during the day." Riũa rĩu rĩaraga rũtamenyekaga rĩunagĩrwo ngũkũ nĩguo njiguaga ayuthi makiuga, kwani mwenye anakatanga hizi kuni leo alieka zote? Rĩrĩa rĩmwe rĩarĩte rĩrĩ kũraurire narĩo tugaga atĩrĩrĩ, kwani naye hajui kupunguza moto? Ũcio mũrori wa Isiraeli Ndarĩ hĩndĩ akareka riũa rĩgũcine, na ndarĩ hĩndĩ akareka mweri ũkũnine. Nĩ arĩkũroraga ũkiuma nja ũguo, ta rĩu tũkiuma gũkũ na tũgĩcoka. He will watch over us. We can go home with this, that niĩ ngũtũra maitho makwa ndoretie na gũkũ, tondũ ingĩrora na gũkũ igũrũ ndirona gũkũ thĩ. Ĩtiguo andũ aitũ, saa zile nimeangalia juu siwezi kuona huku, saa zile na nasikiza juu siwezi kusikiza hizo sauti zingine zinanizidia. Nikiamua gwĩka maũndũ macio ũguo ngoro-inĩ yakwa, kũmeditate na maũndũ ma na igũrũ ũrĩa Bible yugaga, maũndũ ma gũkũ thĩ matikacokwo na nĩ igakinya igũrũ nĩgetha tũtũre na Mwathani. Koguo andũ aitũ, nĩ thaa cia kũgĩa na mwĩhoko, ona ũkorwo mwĩhoko nĩ ũroneka ta ũtarĩ kuo. O rĩrĩa Ngai atũteithĩtie tũgatũra na mũtungatĩri witũ mĩaka 6 na arona arĩ wega, na no twetereire kũ transition, no kanitha ũikare wĩ intact wĩna mwĩhoko, tondũ mwĩhoko ndũkaga na mũndũ. Ĩta rĩu ndirorete yake na ngobu. Koguo rĩu rĩ, niĩ mwĩhoko ũrĩa ngũkĩte kũmwĩrĩra nĩ ndarĩkia kũmwĩrĩra na nĩ ndathiĩ. Mũndũ ũrĩa ũfixaga mwĩhoko nĩ ũcio wĩhokete, nĩ ũcio ũroragwo na igũrũ. Ũndũ ũcio ũrerĩgĩrĩire hihi ũkerirĩria na ndũnona, aca, reke tweterere Mwathani. Nyũmba ĩyo Ngai arandeithagia mũno ngĩthondeka, akanyonia rĩrĩ mbica ya mwako. Mwako wambagĩrĩria gwaka hanini hanini, na no ndĩraigua kĩũria kĩnene ndĩroragio na hau thutha. He nyũmba ĩrĩ yakwa ya mahiga ĩkaigĩrĩrwo ku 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 mahiga, ĩgathiĩ igũrũ kũrĩa na ĩgekĩrwo ngoroba na ũhoro ũgathira. Aca, yamba gũitĩrĩrio maĩ ĩkaheo thikũ yũme, ĩtiguo nĩgetha ndĩkanagwe, ĩgaitĩrĩrio maĩ rĩngĩ ĩkagĩa ĩkahĩa, ĩkaheo time ĩkoma. He mwaka ũrakĩkire thĩinĩ waku, na no ũgũthiĩ na mbere na gwakwo nĩ ndungata cia Ngai ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na gũtũma. Ũndũ mũũru no kweheria maitho maitũ harĩ ũrĩa watwĩtire, ũrĩa watwendire na ũrĩa tũtũraga twĩhokete. Naomba tusimame ili tuimbe. Praise team, sauti yako inanizidia sauti zote ninazosikia, nigetha tũrĩkĩrĩrie na mahoya na Ngai atũrathime. Ninashangaa mwarĩ wa ithe witũ, tũtwarithie nikielewa. Wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale unatenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema yawe yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema yawe yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu Nimejipata nikiwa nawe, mimi niko huru. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana waya kwa upendo. Yale umesema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Just take a moment in the presence of the Lord. Speak to Him. Tell the Lord to give you strength. Tell the Lord to give you hope. Tell the Lord to help you. Ĩra Mwathani agũteithie njĩra ĩno ya wĩtĩkio wambĩrĩirie. Ĩra Mwathani tu akũrũĩrĩre mbara ciothe. Nĩma nĩ tũrerwo ũhoro wa mũndũ twendete, mũndũ twaranaga na ithuĩ, mũndũ ũtũraga atũroraga ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo ũkomaga ũtukũ gũtarĩ mũndũ ũmenyaga, ona we mwene ndwĩmenyaga kũrĩa ũrĩ. Ndarĩ hĩndĩ akareka kũgũrũ gwaku gũtirũke. Ũyũ mũikaria wa Israeli, the keeper of Israel, is the same yesterday, today and forever. And his name is what? Kiugo gĩake gĩkoragwo kĩhana cumbĩ, ũrĩa gacumbĩ kanini gekĩragwo irio-inĩ, irio ciothe ikahunja na igacama. Twĩrĩtwo nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ, nĩgetha tũthiĩ tũkarĩre andũ arĩa othe matũraga nduma-inĩ, onokorwo ngoro ciao no ciname, nĩgetha tũthiĩ tũmainamũre. Tũgũikara twĩna kĩoneki gĩa kũrĩa twerĩirwo tũthiaga, tũgũikara twandĩkĩte kĩoneki gitũ na ndemwa nene. Gũtiramakania no ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩkũ, na gũtiramakania ũrĩa makuga kana magũtua, kana nĩ mbarĩ yao maingĩraga kuo kana nĩ mbarĩ yao mataingĩraga. But it is the high time that we call upon the Lord to help us to keep on fighting on, to keep hope alive, to keep celebrating hope, because it is hope that made Jesus to come and die on the cross. Daddy, we give you glory. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai Ithe witũ waragia na mũgambo mũnene. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Mwathani, thauti yaku nĩ ĩtũmaga nginya thwariga irĩ mũtitũ-inĩ igĩe na twana. Thauti yaku Ngai Ithe witũ, maandĩko makoiga gũtirĩ hĩndĩ mũgambo waku ũrĩ wa gũcokerera tũhũ. O ta ũrĩa ime riumaga igũrũ rĩgatiga nyeki yaheha, ũguo nĩguo kiugo kĩrĩa ũtũmanaga nakĩo gĩũkaga kũrĩ ithuĩ Mwathani gĩgatiga gĩatũgarũra. O ta ũrĩa tĩri Ngai Ithe witũ ũnyuaga maaĩ na ũkambĩrĩria gũciara maciaro kĩndũ gĩothe tũhandaga, ũguo nĩguo kiugo gĩaku Mwathani rĩrĩa kĩahandwo thĩinĩ witũ kĩnyuagwo wega nĩ nyama ici, nĩ ndoro ĩno twĩ thĩinĩ wayo, na gĩgatũgarũra nĩgetha mũndũ wa na thĩinĩ akagwa na hinya na akarũgama. We pray that you help us to overcome fear with faith in the name of Jesus. Even as we get to 2024, we are grateful because of all those months. We thank you because of many blessings that you've bestowed unto us. Na rĩu Ngai tũkwenda kũingĩra nawe, o we mũrori wa Isiraeli, o we mũrori witũ, o we mũrori witũ. Ngai Ithe witũ, tũingĩre nawe nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Ũtũme kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere gũtũnenehera, tũtũme kũrĩ Gentiles acio Ngai. Tũhe wendo Jehova, gũtirĩ wendo ũkĩrĩte ũũ John 15:13, gũkĩra mũndũ woire mũtũrĩre wake akĩiga mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Tũinũke twĩ mega atĩ nĩ twendetwo, na nĩ kũrĩ ũmwe ũtindaga atwĩroreire, ũtindaga atũmenyereire, na ũtindaga agĩtwara. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Thengiũ mũhunjia, Ngai akũrathime na kuongerere ciugo nyingĩ cia kũhe andũ ake. Mahinda-inĩ maya nĩ ma mũhothi, tũgũtongorio nĩ Elder Mrs. Mwangi. Amen. Ukweli naimba sasa, haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Oh, zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea. Asanteni waimbaji. You're such a blessing. Members, nĩ kanya kega ga gũ-support project ya Women's Guild ya local church gũthiĩ kuona arwaru, koguo ĩtĩkĩrai gũka kũmasapota nĩgetha tũthiĩ ithuothe tuone arwaru na momone on our behalf. Karibuni sana. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka nikumtumikie Yesu wangu, Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, Yesu na dhambi zangu zimetoka. Nataka nikumtumikie Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Oh, neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Mimi nataka kumtumikie Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuahidi na kumwimbia, milele nitamuahidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Bwana asifiwe. Rekei tũinamie maitho maitũ tũcokie ngatho na arĩa mena tithe tafadhali ĩtĩkĩrai kũrehe haha mbere. Rekei tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, mũthamaki wa thayũ, Ngai hamwe na ithuĩ mahinda mothe nĩ twagũtĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ twanyiha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩho hinya witũ, nĩho rĩũrĩ haha nĩho ciama nene ciĩkĩkagĩra mũthamaki wa thayũ. Na nĩkĩo twagũtĩa na twauga atĩ wĩ Ngai witũ, na twauga atĩ we nĩwe ũteithio witũ, nĩwe mũtũcirĩrĩria, nĩwe ũrũgamaga na ithuĩ, nĩwe ũtakomaga nĩ tondũ nĩ wĩ mwĩhokeku mahinda mothe. Na nĩkĩo twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thayũ nĩ ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Tũgagũtĩa nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria ciothe tũkũinĩire o tũkĩenda gũkũgoca na gũkwambararia. Tũgagũtĩa nĩ ũndũ wa mahoya marĩa tũhoete na tũgetĩkia mũthamaki wa thayũ nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgũtũigua na nĩ tũgũtuĩka kwendeka nĩwe. Tũgagũtĩa mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa watwarĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, watwĩra tũkwĩhoke o we wiki tu, nĩ tondũ ndũinainagio nĩ maũndũ marĩa tũragerera. No matter how sensitive and how broken we are, ũkoragwo ũrĩ Ngai wa mahinda mothe. Tũgagũtĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia, nĩwe Ngai ũrĩa ũrarĩ kuo, nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ kuo na nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũũra mahinda ma tene na tene. Na nĩkĩo mũthamaki wa thayũ tũrenda kumbũra atĩ tũrehoka tha ciaku, tũrehoka wĩhokeku waku, na tha ciaku nĩ igũkorwo cirĩ njiganu harĩ ithuĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nĩ tondũ haha tũkinyĩte ti hinya witũ, ti ũhoti witũ kuoete guoko gwaku, na nĩkĩo tũragwĩta na marĩtwa marĩa mothe mega tũkauga haha tũkinyĩte wĩ Ebeneza. Ona harĩa tũthiĩte gũthia ũrĩ o Ebeneza, no gũtũũra ũrĩ o Ngai witũ. Nĩ tũragũtĩa mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa iheo iria ciothe ũtũhete. Ũtonga ũrĩa wothe mũnene wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ na ũrĩa ũtũhete wa indo, mwathani wothe nĩ waku, amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgoci. Na nĩkĩo twarehe indo iria Ngai ũtũhete nyũmba-inĩ yaku nĩgetha wĩgocithie. Ĩtĩkĩra gũciamũkĩra, twahoya ũcitherie, ũciamũranie na iria ciothe twatigia mĩhuko itũ, nĩgetha mũthamaki wa thayũ ituĩke cia kũruta wĩra waku, nawe ũtuĩke wa kwĩgocithia, nayo ngumo na ũgoci ĩgũcokerere. Kũrĩ arĩa moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thayũ kũrehe tithes ciao, ona kũrĩ arĩa maruta mũhothi wa kawaida. Twaneana indo citũ mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩwe mwĩhoko witũ. Amwe maruta indo ciao mũthamaki wa thayũ makĩenda gũcokia ngatho, reke ngatho ciao igũkinyĩre mũthamaki wa thayũ. Kũrĩ arĩa maruta mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ nĩ magereire maũndũ maritũ na nĩ marenda mũthamaki wa thayũ ũgĩe na njĩra. Twahoya kũgĩe na ũhoro wa gũtũrĩkania nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩ arĩa maruta indo ciao nĩ tondũ nĩ maraigua nĩ magĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa angĩ mũthamaki wa thayũ bamĩrĩ ciao nĩ ikinyĩte mũico na nĩ marenda kĩgongona kĩrĩa kĩa maruta nyũmba-inĩ ĩno yaku mũthamaki ĩtuĩke gĩa kũgarũra maũndũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũgarũraga maũndũ na agatuĩka wa kũmahanda wega, andũ aku magakenaga na magacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke kĩgongona kĩao kĩhutie ngoro yaku na nĩ ũgũtuĩka wa kũmagarũrĩra maũndũ. Na arĩa arwaru mũthamaki wa thayũ maruta makĩenda ũmaririkane, nĩ tondũ mũthamaki wa thayũ kũrĩa ũthiaga ũthiaga ũkĩhonanagia na ũgĩkaga wega. Twahoya kĩgongona gĩkĩ maruta gĩtuĩke gĩa kũmahonia na kũmahe thayũ, nĩgetha maumbũrage atĩ wĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga na Ngai ũrĩa ũheaga andũ ake mwĩhoko na akameka wega. Na akamarathima na akamomĩrĩria. Rĩu mũthamaki wa thayũ, nĩ tũrenda kumagara tume nyũmba ĩno yaku. Kũrĩ na maũndũ maingĩ mara marĩ gũkũ thĩ mwathani mangĩtũinainia na tũgĩe guoya, no rĩrĩ mwathani, harĩ o mũthenya o mũthenya ũtwĩraga tũtigetigĩre nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. We nĩwe kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩa wĩra waku. Mwathani oerera ũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra na gũtwenda. Arĩa mwathani rwĩmbo rwerũ rũrĩa marĩinaga makauga kwĩna Ngai ũhotaga, kwĩna Ngai ũrathimanaga. Wiki ĩno twamĩneana moko-inĩ maku mũthamaki wa thayũ. Marĩa mothe tũĩ twahoya maya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo tũrahoya na tũgacokia ngatho. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Rĩtwa no Mary wa Maina na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndatithia hanini haha nĩgetha nyambe njoe kamweke gaka ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũiga kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire Sunday. Njuge Ngai wa muoyo amwĩke wega, amũrathime, aromũkinyĩria kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na wega ũcio mweka thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na inyuĩ mũtũre mũtũre mwamũkĩrĩte na mũtungatĩte. Nĩngwenda kuga ũhoro wa mũthenya mũkĩrĩte na mũtungatĩte. Nĩngwenda kuga ũhoro wa mũthenya wa hospital mission nĩ Thursday ĩno twerekeire. Nĩ tũthiaga na atumia na nĩ tũkũria na gĩtĩo mũno atumia arĩa othe tũhoyaga nao thĩinĩ wa kanitha ũyũ metĩkĩre gũgoka mũthenya ũcio kũrĩa thibitarĩ ya Karatina. Mũkinye hau thaa 3 cia rũcinĩ nĩgetha tũgĩka ũtungata ũyũ kũrĩ arwaru arĩa marĩ kũu thibitarĩ twĩke tũrĩ ithuothe hamwe. So atumia twamũhoya na gĩtĩo mũno mũgakinya kũrĩa thaa 3 cia rũcinĩ on Thursday nĩgetha twĩke ũtungata ũcio. Nĩ twacokia ngatho mũno. Ngai wa muoyo amwĩke wega na mũrathime. Mwathani agocwo. Yuthi nĩ mũraririkanio mũtigetĩkĩre kũinũka njerũ na 231 iria ngũrũ. 296 iria njerũ na 231 iria ngũrũ. Ũndongorie mwathani Jesu. Sorry. Nĩkũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesu nĩndongoragia. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie guoko gwaku ngũnyitĩte, ĩgũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Narĩ Nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana naku. Mwathani ũrongoragie, ingĩnina wĩra wothe, nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumagia, we ũrĩa wanandongoria. Nĩũndongoreirie, nĩũndongoretie, guoko waku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe. Mwathani ũndongoragie. Wahandirwo nĩ mwathani, menyaga wega nĩ ngoro gocaga na makanitha mathĩna.